Kiumia rucini barabara-inĩ ya Procession ĩrĩa yumĩte thingira-inĩ wa Iregi kwerekera taũni gatagati, mbica ĩrĩa tũtũngĩte nĩ ũira mũiganu wa ũritũ wa mũiyũro wa ũtukũ wa mũthenya wa Jumumuthi. Kũhĩtũkĩra nja ya mũkawa wa Serena, mũiyũro ũyũ ũgĩikũrũka nginyagia barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue kwerekera mũthiũrũrũko-inĩ wa GPO. Nairobi ya Kianda mwena wa Grogon, onjoria gũkũ na matahumũkĩte gwĩciria ũrĩa megũcokereria kumana na hathara ya kiumia gĩthiru, o rĩngĩ ngari makĩria nĩ ithereretio na wĩra mũnene ũrĩa mararutĩte wa kũruta maĩ kuma matuka-inĩ mao ũgatuĩka wa tũhũ na kũmongerera hathara. Maji yenyewe iliingia kitu kama saa 4:30. So hapo ndio maji ikajaa. Ilipita level yenye ilikuwa last week. Go down penye tunawekanga magari tukisapiga rangi. Tunaweka gari kwa go down. Hapo go down imejaa maji. Tuliona magari pale, hizi magari za kukena, zile zinapaka hapa chini. Zimeenda, kuna masubaru zilikuwa pale, hata Crown nyingine, Jeff alikuwa anaunda pale, imeenda paka chini huko chini kabisa. Nĩ ũhoro ũtũmĩte merekerie marũrũ mao kũrĩ atongoria arĩa mathurĩte makiuga kiumia kĩgima matirĩ mona ona ũmwe wao agĩũka gũcakaya nao. Wanafikiria na sisi aje? Wanataka tuwame hapa na kwa sababu ya mvua ama wanatuhamisha na lengo lingine tujue. Kwa sababu si ati kila siku tunaamuka ni hasara. Kila siku tunaamka ni hasara. Juzi watu walisafisha manyumba zao huko. Leo tena ndio mvua. Sasa kila siku ni kusafisha, kuna kazi yote wanafanya. Kona indo cia ngari ona thirikari one tumirutagira wira tondu guti ona o ngari cia ona ithukaga. Ona matwara GM kuma twaraga. No gukumagira ake. No gukumagira thibia. Na thibia icio no cio ciukaga cikagera cikarengwo taxi o kuma geto tutige turagira thibia citu. Itũra-inĩ rĩa mũkuru kwa Njenga nakuo ndaraca igĩrĩ iria aikari mahũthagĩra nĩ ikuĩtwo, aikari makĩrigwo gũgĩkia Jumatatũ kũrĩa ciana ciao ikagera igĩthiĩ thukuru. Saa zingine ni poa our MCAs wakuwe serious. Hii daraja tulijaribu kuraise concern hii daraja na ikakuwa budgeted kwa financial year 2023-2024 na ikakuwa approved na the county government of Nairobi. Hatujaiona hii daraja ikiwa rehabilitated. Mathĩna ota maya nĩmo magũmĩire aikari a Kwifra barabara-inĩ ya Likoni Kilimani kũrĩa maĩ maratuire na kũgũithia rũthingo na gũthũkangia ngari hamwe na mĩciĩ. Mbura ya hwaĩ ĩraikũrũkirie kĩguũ gĩothe kuma Dennis Street kĩraikũrũka na gũkũ na kĩrahĩtũka residents othe na estate cia rũgongo witũ iroka gwitũ. Nimrona nĩ runĩte rũthingo rwa neighbors embankment wall ya swimming pool. Ngari ici igĩrĩ ũrona haha ici irarĩ nyũmba thĩinĩ nĩ gũtindĩkwo iratindĩkirwo nĩ rũthingo. Aikari aya marauga mwako marigainie ũrĩa mageretie kũregana naguo nĩguo ũmareheire thĩna ũyũ, makĩenda thirikari gwetha kĩhonia gĩa kweheria maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.